tene tuokerire tene aya ate kugethura tuokerire tene Roja nimwendete William Ruto nimwendete Rigathi wa Gachagua nimwendete kiama kia UDA wacha nione mikono ya UDA wacha nione mikono ya William Samoei Ruto ugai na hinya igwe kuri ari Ruto ugai na hinya nigetha ndihwo Ruto ane athi Ruto Garuya ndenda ucoka nyambe nyonanie aciari aku peke. Okay. Ndarĩkia kuonania aciari a Garuya Bishop Gũkũ. Rĩu tũcoke rĩu tũingĩre. Yes. Igongona-inĩ ritũ officially. Na gĩtĩo kĩnene our Bishop. Bishop Garuya. Wapigana na Bishop Garuya. Wapigana na Baba Garuya. Come on. Thank you, Father. Tarora. Ndadi mwana Garuya ni mwana wa Bishop. Ni mwana wa Bishop. Na mamu aona akele. Ni senior pastor. Yes. Nake brother akele ali. Na rĩu ndagĩtĩo kĩnene. Garuya o mũthĩ. Baba wanyu akuĩte kĩrathimo maita merĩ. Kĩrathimo kĩa mũciari. Aya. Oyo nyuire rĩ. Muke mwĩre akiri. Aya, o hanini. Rorai maikicio hanini. Ndũgakĩnegene tiguo. Hano batarathi wega. Mike hanini. Mũthondeki wa tũmeme. Ũrauga ũũ. Garuya gwĩ kĩrathimo maita merĩ. Kĩrathimo kĩa mbere nĩ kĩa mũciari na kĩrathimo gĩa kerĩ nĩ kĩrathimo kĩa mũtungatĩri. Na ũmũthĩ igongona rĩaku nĩ rĩa magegania mũno. Very true. Tondũ mũciari waku no mũtungatĩri. Koguo harĩa egũkũrathimĩra. Oh yes. Maũndũ maya mangĩ rĩu megũthiĩ mathiĩte wega. Hallelujah. Tondũ baba ũkuĩte kĩrathimo maita merĩ, kĩrathimo kĩa mũciari na kĩrathimo kĩa mũtungatĩri na gĩtĩo kĩnene. Ngwenda ũgeithanie ona ndagĩka o igĩrĩ tu. Unengere mamwe tũgeithie na ndagĩka ĩmwe ũtũrathimĩre mwanake ũyũ athiĩ agatungatĩre bũrũri. Karibu sana. Yeah, ladies first. One Bishop Mugi. Go keria gaka mamdika. Murega andũ a Ngai. Yedero iro na ndire ndakinya no nĩ ndakinya ũmũthĩ nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩa Garuya Junior. Gwitũ gwĩtagwo Lemuru nĩkuo tũikaraga na nĩ kwega biũ nĩ twetereire Ngai na nĩ araria kiugo kĩ muoyo nĩ tondũ nĩ aratũhe mbura bũrũri witũ wothe. Mwathani arogocwo. Mũthamaki witũ wĩtĩkio ũrĩa naguo nĩ tondũ nĩ maumiranĩtie ngoro na Ngai na nĩ endekete mũno mbere ya Ngai nĩ tondũ maandĩko ma Ngai maraiga thĩinĩ wa Thaburi 50 Mwathani arogocwo na mũhari wa 17 atĩ magongona ma Ngai nĩ ngoro ĩrĩa ĩnyihaga ĩrĩa ĩnyihĩte na ĩkahera Ngai ndangĩmĩira. Mwathani arogocwo. Ona mũtumia angĩnyiha he mũthuri no ngakĩũragwo. Nake mũthamaki witũ anyihĩte na akahera nayo ngoro ĩyo Ngai ndangĩka atĩa ndangĩmĩira. Koguo bũrũri witũ nĩ mũrathime na nĩkĩo aratũheire bataraitha kuonania wĩtĩkio waku ũrĩa ũnyihĩte
wĩtĩkio mothe atĩ nĩtũkũhanda na nĩtũkũgetha na nĩtũkũrĩa. Ngai aramũrathima. Amen. Hallelujah. God is good all the time. And all the time. And that is his nature. Wow. God is good. And all the time. And that is his nature. Wow. Muthenya wa mothe ndina ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa Ngai. Ona ndara maingĩ makuga nĩ ndĩroiga tũrĩ arathime nĩ ũndũ wa Ngai. Ona gũkĩra gũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa mothe, gĩkĩ nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa kĩnene. Ona kũgĩa na ũgima wa mwĩrĩ tũkahota kũgoca Ngai, ũcio nĩguo ũgima ũrĩa na nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene. Ndĩmũtigĩre kiugo kĩmwe thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere 6 na mweri wa 6 kiugaga atĩrĩrĩ, kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa mũndũ enakĩo, ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene gũkĩra motonga marĩa mangĩ. Kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa mũndũ enakĩo, ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene. Ũguo ndĩroiga mwĩ itonga nĩ ũndũ wa kwĩyamũrĩra Ngai. O nyũmba ĩrĩa ũkomaga, o nyũmba ĩrĩa ũikaraga, we wĩ gĩtonga, tondũ kwĩyamũrĩra Ngai hamwe na kũiganwo, ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Naitwa Baba Garoya Junior, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Na kijana huyu nataka niombe, na nikimaliza kuomba nitaiba kifungu moja ya wimbo ya uzee, kwa sababu kijana anaiba zaidi kuniliko. Kwa hivyo mimi kama mzee niibe kifungu kimoja na silitabarikiwa. Ona nyine kifungo kimwe ndigakiumia uguo ndigetekera rũrĩrĩ thĩ rwĩmbo, ona ndĩogathe ndiĩtĩkĩra rwĩmbo rũrĩrĩ thĩ, ona niĩ no kũina kifungo kimwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa ũtũũraga muoyo, ninakushukuru kwa sababu ya siku hii ya leo. Baba, tunainua jina lako kwa sababu limeshinda majina yote. Wewe ndio mfalme wa wafalme, wewe ndio kiongozi wa viongozi. Hakuna mwingine aliye na uwezo, hakuna aliye na mamlaka kama ulio nao. Na ninaamini ya kwamba mlango uliofunga hakuna mtu ambaye anaweza kufungua. Siku hii ya leo Baba, ninajua ya kwamba watu hao wote wamefika mahali hapa wanahitaji baraka zako. Mungu, naachilia baraka zako ukabariki kila mmoja wetu aliye katika uwanja huu. Wengine wamekuja na shida mbalimbali. Baba, ninaachilia baraka kwa kila mmoja wetu aliye mahali hapa, na tunapoendelea Baba na ibada hii na kuomba, Bwana ukaweze kutuongoza. Pamoja na hayo Baba wa Israeli, ninamweka huyu kijana wangu mikononi mwako, tukiwa pamoja na mzazi mwenzangu ambao Mungu ulitupa baraka hii. Ninaachilia baraka kwake aendapo na arudipo. Baba, baraka zako zikawe juu yake. Kuria guothe arethiaga akiumagara na agicoka hamwe na andu ake, nitwahoya kirathimo giaku Ngai. Ona muthenya wa mothe twetia kirathimo kumana kuri we. Nitwene maingi tungikwira, no Ngai niwe, tondu niwonaga na niũiguaga, na mũrango ũrĩa wahingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩũhinga. Ndahoya nĩ ũndũ wa arĩa othe me gĩikaro gĩkĩ, ona arĩa marĩ thĩ mũno, Ngai ũmoe na igũrũ. Arĩa marabatara mũrango mũno hingũrwo, Ngai ũromahingũrĩra. Arĩa marĩ na kĩeha macenjanĩrie na gĩkeno. Arĩa marĩ na thĩna, Ngai ũromaririkana. Nĩndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na makĩria kĩharo gĩkĩ. Ririkana bũrũri witũ hamwe na atongoria na arĩa othe maratwatha, umeke maũndũ mega na ũmaririkane. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ arĩwe mũthamaki wa thayũ, ndahoya na ndagũcokeria ngatho. Amen. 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 Kĩbungo ndewe huruka nyine ndeika Ndukwenda gwike backup. Iyo ni gayane. Iyo ni gayane. Haya, mtu wa keyboard, kaa tayari.
tayari mzee anataka kuimba. Wewe mtu wa keyboard. Mzee anataka kuimba sasa. Kijana nilimwachilia awe akiimba kigosho ya Kikuyu na akeke ndigiranie cia Githungu nie nyinagera. Okay. Nani dogi tekia we. Nitawachilia kifungu kimoja alafu hiyo ingine nitamaliza wakati mwingine kwa sababu ya wakati. Amen. Amen. Kijana wa keyboard hata tunaweza kuja Thursday. Ya huyo sasa. Hallelujah. Gimayuma yako Mtwine. Hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. Keyboard. Hallelujah, I'm singing now. Yes. Oh hallelujah, I'm singing now. Hallelujah, I'm singing now. Oh yes. Oh hallelujah, I'm singing now. Oh yeah. All my burdens they are gone now. I'm gonna sing loud so than you. Oh Jesus has set me free. Oh yes. Oh hallelujah, I'm singing now. Yes. All my burdens they are gone now. I'm gonna sing loud so than you. For Jesus has set me free. Oh yeah. Oh hallelujah, I'm singing now. All my burdens they are gone now. I'm gonna sing loud so then yeah. For Jesus has set me free. Oh yeah. What the Bible tells me now. Oh yes. Sorry one day coming clowns and take all his children's home and there is shout no more. I'm gonna put my ribbon up to the Jerusalem. Jerusalem, and the Comaroiga, with a young man, at the I'm gonna put my little back to Jerusalem. Oh, the devil said, man, you are getting a different down Asante sana. Leo unayotaka kena nago kiro. Era modo sio kena nago kiro. Mora wako nago ke. Hey. Wapi kalala Bishop Dr. Joy. Nimemwada. Vio. Nabigana mara Gidima TV. Wapi kalala Gidima TV. Wapi kalala Bishop Dr. Joy.